Mbere ya mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, kamiti ya ugima wa mwiri mbunge-ini ino kugira MCA wa kwamurwo Grace Kamau yatengemania riboti ya utungata wa ugima wa mwiri thibitari-ini wa Kimbimbi mwena wa Mwea uria maugite kuri na maundu mabatie guthondekwo. Kuringana na riboti ya kamiti ino, thibitari ni ubatie kuongerwo namba ya arigitani, gukorwo kuo kwa dawa cia kuigana, nyumba ya kuiga miiri ndikoretwo ikiruta wira, thibitari ukoretwo ukiamukira budget ya thi, o undu umwe na nyumba iria iri kuo ni cia gatene, ta uria muikarigiti wa kamiti ino ndagitari Isaya Mbogo aratariria. Ati thibitari iyo ni turageria tumicenjie na njira iria igukorwo ona ko ti the best ni gukorwo i better na njira imwe tuiga nyumba icio ni cia tene, ni nyumba ciagiriirwo gucenjio, ni nyumba ciagiriirwo gukorwo na cia kiriu. Thibitari wa Kimbimbi ni umwe wa mathibitari maria makoretwo magithondekwo ni thirikari ya kaunti rungu rwa gavana wa iguru na kwambatirio gikiro, na kwa ihinda riri waki wayo no urathie na mbere. Thibitari ni turakorire ni thibitari yakitwe o gatene na turakora itikarite wega muno mwena wa buildings iria ikundu kou, na twita kamiti ni turaruta recommendation ati thibitari yo ni yagirire ku improve na buildings cia tene ibakorangi. We are focusing on the use of modern technologies and innovation to improve healthcare service delivery to our residents. MCAs mbunge-ini ino makiheana mendekithia mao makinyiriria ati utungata wa ugima wa mwiri ukinyaniirie ni kihoto kia muikari o wothe, na uguo thibitari uyu ni wagire kugacirithio na ihenya ta uria kwahoteka. Kimbimbi lies along the highway na ni thibitari yaguru ni gukorwo nginya na theater, a trauma center na maundu mangi makiruta wira wega. Ni turendekithia tondo Mwea constituency nene ikoragwo igaganitio into 2 sub counties, na noguo irasavu andu mangi kuma mwena wa Embu na angi kuma mwena wa makutano na Embu nakuo, na twina recommendation ati each sub county ikorwo ina ambulance yake, na oguo turathi na mbere noguo turathi tukirecommend ati ona kungiboteka every ward ikorwo ina ambulance yake. Ni tuiga mutisha ya madagitari na ni njui mutisha yo ni kuoneka wona tuikara thi ta bunge, tondu bunge nikuo turutagira mawatho acio. Maundu acio tutingithii na kuu kunegena, twagirirwo kumarutira guku. Thibitari wa Kimbimbi ukoragwo gitungatira namba nene ya aikari ya Mwea, na MCA Isaya ni mendekithitie gukorwo na ngari cia ambulance igiri na namba ya arigitani kuongererwo, guku nake MCA wa Kirugu Eric Mucina akiendekithia mathibitari gukorwo na kigina gia kwirugamirira. Handu-ini ha Kameme TV kuma cikaro-ini cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.